Sekta ya ũgendi nĩ ĩmwe ya sekta nyingĩ iria ihutĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19, na kwa ũguo ahũri biacara arĩa monaga ũboco wa kuma kũrĩ agendi arĩa kaingĩ mokaga gũcera nyanjara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na ciĩrorero ingĩ magatigwo matarĩ na wa gwĩka. Uyu nĩ mwaka wa kerĩ kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka kahinda-inĩ gaka karĩ na ũtiganu ũkĩringithanio na mwaka wa 2020. Mwaka ũyũ ti ta mwaka mũhĩtũku. Mwaka mũhĩtũku nĩ kwarĩ na ũnini wa ageni, no mwaka ũyũ nĩ tũrona nĩ gũcenjetie, tondũ ona thirikari nĩ yetĩkĩririe andũ mahote gũcera na ikĩmaĩra na ikahota kũringĩrĩria andũ mahote kuoya njanjo. Nĩ kwagĩire na andũ anini, na tarĩu ta hĩndĩ ya Dithemba tarĩu ũguo andũ nĩ mathiĩte makĩongererekaga hanini, na tũgagĩkenera ũndũ ũcio tondũ andũ nĩo biacara, tondũ rĩu nĩ tũrakĩona kanyamũ kanini ga gũkĩra na tũgakĩra Ngai nĩ thengio. Tũcerete nginyagia kĩrũrũmo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa tũtũnganĩte na ahũri biacara matiganĩte makĩrika gũtũtarĩria umithio ũrĩa monete hĩndĩ ya mambura maya ma Dithemba amu kahinda-inĩ gaka nĩguo mamũkagĩra agendi aingĩ. Mambura ma mwaka ũyũ ti moru nĩ tondũ kwĩna ũingĩ wa andũ na nĩ kũrĩ na mbeca at least ciracirculate thĩinĩ wa andũ matiraga kuona igana rĩa ũrĩa gũthiĩ kũgũra mũtu. Tũkorwo tũkĩrora, tũtiroraga athũngũ, tũroraga andũ aya marauma na nja, Nairobi, Gĩthumo, Nyĩrĩ, Nyanyukie, na gũkũ Laikipia, Marirare, Naikuru, tũkorwo tũkĩrora andũ acio na nĩo tũteithĩkaga nĩo. Nĩ tuge challenges iria tũkoretwo no mambura-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ gũkorwo gũtirĩ na wateja cia ingĩ, tondũ na andũ aitũ nao no ahinyĩrĩrĩku magakorwo matirĩ na mbeca. Kuona nĩ makoretwo makĩhota gwĩthũkũmĩra ona thengia gũkorwo matirĩ marahota gũcokereria wega ta ũrĩa marĩ na hau kabere, mahinyĩrĩirie Akenya aingĩ gũthingatithia mawatho na mendekithia ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na makĩria na njĩra ya kũheo njanjo itemi-inĩ rĩa kũgiria bũrũri ndũgacoke harĩa umĩte. Mũhoro wa mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo, tondũ mũrimũ ũyũ wokire rĩ nĩ wanyagania andũ mũno, nginya maga kĩndũ mũhuko na mathira biũ, nginya mabengi manjĩrĩria gũtaha andũ tondũ matirĩ na mbeca. Nĩ tũkũhoya andũ moe njanjo nĩguo mahote gwĩtĩkĩrio nĩ president witũ kũhota gũthiũrũrũka kũrĩa guothe marenda gũthiũrũrũka, nĩ tondũ mangĩkorwo moete njanjo matingĩkorwo mena risk ya kũhota kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. No tũcemanĩtie na ageni arĩa magendete haha kĩgucĩrĩrio gĩkĩ gĩa Thomson Falls magĩtarĩria ũgemu na mawega marĩa matũmĩte macere mwena ũcio ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mambura maya. Andũ nĩ megitĩire ũrĩa kwagĩrĩire, ona kwĩna mũrimũ tũrĩ ona gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thigũkũ ĩno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai atũhete. Koguo nĩ ingĩenda kũria andũ megitĩre na macokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo amaigĩte muoyo. Tũgũkĩte gũkũ gũkenerera nĩ tondũ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ muoyo ũkenaga, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari arĩa twaranĩirie nao no matarĩirie mwĩhoko wao atĩ mwaka tũrorete waya gũkorwo ũrĩ mwegega, ona thengia gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũrĩ mwaka wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrongoreirio gũgatabanio mweri-inĩ wa kanana. Na mwaka ũyũ ũroka tũrorete ithurano-inĩ kana siasa-inĩ, niĩ nĩ ingĩũria andũ tũthurane na thayũ, bũrũri ũgĩe na thayũ, nĩ tondũ kwĩyamũrĩra mũtongoria ũrĩa andũ mekwĩyamũrĩra na tũthurane na thayũ, ũguo noguo bũrũri uchumi ũkũgacĩra, indo ciene itigathũkanga na gũtirĩ ũndũ mũru ũgathiĩ na mbere. Na nĩ moe gathĩna karĩa twarĩte na hau mĩaka 24 matigae gũtũcokia harĩa twarĩ mĩaka 24. Tũgĩe na mũndũ ũgũka kũrora matirahi maitũ, ithuĩ nĩ wĩra twĩrutagĩra na tũtiraga kwandĩkwo mawĩra. Mũndũ ũgũka arore biacara citũ na mĩtũrĩre itũ na indo citũ na ahote gũcirangĩra. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na ateti gũtabania kambĩini cia thayũ mwerekere-inĩ wa gĩthurano-inĩ kĩu nĩguo gwĩthemana na ngũĩ cia mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩu. Rĩtana rĩakwa rĩrĩa ingĩte na he thirikari nĩ aya ahunjia kĩrĩa akwenda campaign na kĩĩ yao meke na thayũ nĩgetha bũrũri ũcokerere ũkorwo wĩna thayũ, ũguo nĩguo ingĩhoya. Koguo nĩ ingĩũria Akenya harĩa othe marĩ, mũndũ etĩkĩre kumĩra gũthura mũtongoria ũrĩa ekwenda.
Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.